Mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Shita mwena wa Makuyu nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ arĩa mareĩta Friends of Ruto macemanĩtie haha magĩthomithio ũkũria na ũramati wa mĩngũrwa ya makorobia na makĩria ũrĩa magĩrĩirwo gũciarithanio. Mburoka takorwo no twehererwe mburoka mwana ihote gukorwo ikinyita direct markets uhandi wa mĩtĩ vijana no meandike na makahota gukorwo mena mbeca na makahota gukorwo magĩkũria wega. Twina representative account ciothe mugwanja ara tukite muthenya wa muthe guthomithia yuthi to take chance icio tukorwo tugiteithia tondu kwina program ya Nairobi River ni irathambio na kwina mĩtĩ mĩingĩ irahandwo na mĩtĩ yo ndĩngiuma kũndũ kũngĩ. Na haha nĩho maikitie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra ĩrĩa thirikari ĩramahe kanya ĩ mĩnene kana ĩ mĩnini kwanjia waki wa nyũmba cia ũikaro na thoko, uhandi mĩtĩ na ona mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcokio wa kazi mtaani. Ithuĩ ta kaunti ya Murang'a nĩ tugĩte atĩ no nginya tũnyitĩrĩre thirikari na tũnyitĩrĩre president witũ William Samuel Ruto atĩ nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa marathiĩ na mbere kwĩna chances nyingĩ ciĩkuo. Na ona gũtuĩka kwĩna wagi wa mawĩra kũrĩ arĩa mararĩkia mayunivasĩtĩ na makoleji, gĩkundi gĩkĩ oho kĩroria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko amu thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũgacĩrithia wa thukuru cia mathomo macio, kothi iria ihotithagia mũndũ ona kwĩyandĩka hatarĩ kũrora igũrũ kwandĩkwo. Tire na umithio wathi gũthũkia biashara yene no waingĩra mũgũnda ũrĩme mĩkorobia yaku 10 thĩinĩ wa mĩaka 3 ũkorwo ũkĩendia matunda na ũkorwo ũkĩona mbeca. Andũ aya ethĩ oho no mahetwo mĩtĩ igana ũna ya makorobia o mũndũ akahande. Ngiribotera Inooro TV kuma Punda Milia Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.